Thank you ni gucoka guku gwa Kikuyu DailyExpress kuria tumemerekagia ndeto ta uria cia kunuka ngikwihoya uthie na mbere subscribe. Ndeto cia kĩeha kũgũmĩra Kenya na most media fraternity nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao, a very popular presenter gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ ngumo nene mũno ũkoretwo thĩinĩ wa Mûmemerekia for so long, so many years. Rĩu nĩ ahurũkĩte na gũtiga her fans a Kenya na arata ake in big shock makĩamũkĩra this breaking news ya kĩeha na maithori. Na top DJ ũĩkaine ta DJ Rascal nĩ ũmwe wa andũ na colleagues arĩa matigĩtwo na kĩmako kĩnene akiuga gĩkuũ nĩ kĩamatunya mũndũ, one of his special friends whom they have shared gĩkeno sad situation me hamwe, na it is so unfortunate gũtũngwo nĩ ndeto ici cia kĩmako. Oho akiuga memories ciao cia kũrĩa marutaga wĩra me hamwe kameme-inĩ gũtirĩ hingo ikariganĩra. Oho mafans make magĩthiĩ na mbere gũcakaya Mumemerekia Sarĩ Kwendo Benson, no ũrĩa mafans make marakĩmũnanagia na kũmwĩta Malkia Sarĩ K, ũrĩa ũĩkaine na matukũ ma hau kabere rĩrĩa amemerekagĩria ceceni-inĩ ya KBC radio, former presenter, mbere yake gũthamĩra wĩra o ta ũcio wa kũmemerekia ceceni-inĩ ya West FM kuria ararutagĩra wĩra mbere yake gũcemania na gĩkuũ gĩake. Na Sarĩ K ahuruka shortly in a mysterious way gukihithûrio atĩ kindû a week ago, wiki imwe hetūku, Mumemerekia ũyũ nĩarĩ Hatīkaini na she was reportedly kidnapped gwake nyumba, kũringana na Ndeto Iria arekereirie imwe kwa imwe Nendaini Ciake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mafans make kwĩyumĩria na njĩra nene mũno na magika online campaign a call for rescue nĩguo mahonokie Sarĩ K. Rĩu arĩ ndeto so unfortunate to learn her death of this radio queen ũrĩa ũrahurũkire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital, na she was a big fan to many Kenyans. Andũ magĩthing'ĩrĩria ũthuthurio tabanio nĩguo kũmenyeke what happened, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũracũngĩrĩirie Malkia Sarĩ Kwendo gũte muoyo wake. Tũgĩtũma pole citũ cia macakaya kũrĩ arata, mafans make ona andũ a nyũmba yake, naguo muoyo wa Sarĩ ũhurũke ũhoro, rest in eternal peace.